Rumero ri hatiro ndungi ni twacokereria na riu ni kuingira ngatheti-ini na tukambire na ngatheti ya Daily Nation na ngatheti no kama nuga ko yandikitwo na githungu tukataura na gikuyu gitu kogo kongerege no tuhitie twahitie muroreria turekere gatari hinya kanyuaga munju ha tukamba kumonia bisha hena bisha haha ya mthenya wa ira karatathi ka mbere iria ina mutongoria gwitwo wa kiama kia PLP gwitwo Martha Karua mubunge wa tene wa Imenti Central Gitofu Imanyara governor wa Siaya etagwo James Orengo na governor wa tene wa Makueni etagwo Kivutha Kibwana manyitanite moko atongoria ciothe magithie kuria Jogo House kuona munene wa borithi Douglas Kanja mamunengere marua manotithia kumura atiriri gugakorwo na maandamano guothe bururi-ini mweri 25 mweri uturi wa gatandatu kiririkano kia njuragano cia anake na iretu a Gen Z miaka iri mithiru ni muririkanaga aria mwari bururi uyu kuringana na ikundi cia kurora uhoto cia umundu ciraiga atiriri gwakuire anake na iretu 50 na makaiga atiriri kwanjiriria thaa 4 ni magakorwo na ni mageta a Kenya othe muthenya wa Thursday ni kana gakiumia giukite makera a Kenya othe marurungane kana kumachi ni gucora kana igwa gucora moke gucora Nairobi mathie nginya bunge-ini ya bururi gwika atia gwetia kihoto o ndumwe na kuiga mahua makiririkano haria bunge-ini ya bururi haria ciana ciao cia kwirire ritana riu ni rirehete wari mwari kuria gwa borithi borithi magakiona ta hari na ndio tukuga mali sina gikuyoneke hena kindu kihithanie na magakiruta mukana makoiga atiriri ona gutwika mucoro kana icora riu ni ritekeria ki watho ri kana ona gatiba itu ni tekeretie mucoro ri he maundu matagetikira metaborithi uhoro wigie guthoga thayo wa muingi na kugiria andu aria ngimathie mihango-ini yao kana tuthie page 7 page 7 he kiuria kiroririo ni muthigari umwe akoria atiriri Njoroge wa Githinji thome na githungu utaurire maitu mendete inoro muno haria Huruma atumia na ingi muno mendete inoro muno haya top police command munene kana utongoria wa borithi utongoria munene wa borithi utongoria wa borithi who suspect it is a ploy ni mundu urageri kwiyuria atiriri maroria atiriri aiko kurerwo ni mareciria undu to icora tu hena undu ngimithanie why would they ask people to stay home nigikira tumamere a Kenya yangi matikanathie wira yani muikare muci mutigathi maundu manyu mihango yanyu irugame are they planning to create chaos kamarabanga gugatuthura ngui kana guthondeka ngui we know that such environments are breeding grounds for thugs who take advantage of situations like these to cause mayhem nitui wega fifiu mirugano teno ni choka kaingiriro ni ekinai aria macoka kuthira kanya kau makoya kanya kukamirungano yuma ya thayu makathoga thayu wa muingi na kuiya indo yes we will allow them to protest nitukumetikiria gukarurungana kana icora riu as provided for in the law tondu gatombe tutigithukanie kamwe ni getha andu manyite isi ti demonstration ni kira ni match etagwa ku match match ni turaiga ni icora ni mucoro etagwa demonstration ni ya kururungana etwo ndio maandamano maandamano guko ni gucora ni guthie guthie na maguru nginya kuria bunge hatari undu unge but we will be vigilant to prevent any lawlessness sima fida borithi na twaheana marua mau tondu ki watho ni metikiritio ri ndio na matiagirie ona ti marua mathia kuhoya ti rutha mathia kuhoya kururungana ni guthi kwira borithi tugakona kururungana uguo niguo watho ugite ni notithi marari kuheana na matinathie kwa OCS marathire kwa Inspector General of Police kuria Jogo House maramunengera idurona haha magitonya thome ucio aruha mararia uyu ni urengo magithanitie na nyaga wa muciri nyaga inwe mwaria wa borithi maramura ni twakuneira tathiriri etanotithie ati wakana kiumia giki kingi ni tugakorwo na mucoro haya na icora rire mararira atiriri Kamau maraiga atiriri tugacora na to guku Nairobi ni nginya mataoni maria mage manene magicaria kihoto kia anake acio makuire na macoke mathie maigirira ihua ria kiririkano haria bunge-ini ya bururi riu nikio borithi maraiga atiriri ni sawa tutiramuma ruthai no niki kiratuma inyue muge atiriri andu aya angi matikaneke atiriri matikanathie wira kana mihango-ini yao bururi urugame murenda bururi ukarugama ni tondu wake hena jamere ku ibangitwo ndeto cio tutigane na cio tweterere muthenya ukinya Ngai atukinyirie karatathi namba 6 ri andu aria mohigireire muno maundu-ini ma economy ta Professor Dr. Paul Kifisho
andu aria mohigiriire muno maundu-ini ma bengi banking experts ta muthuri ugwitwo Simon wa Equity haria Kimathi Street na andu aria angi moi maundu ma mbeca ri ni marareganire fiu na mitaratara imwe iria ndekithitio ya kuongerera andu igoti muturire ndukae kugia goro niguo yamwe ataramu acio ri acio ndagweta tuto makro mbeca-ini ti ati ni oi ataramu acio makoiga atiriri thirikari ingihitia yongerere kina ri ngarama yo igucoka kuri we Njoroge na kuri nie Kamau na kuri mwiroreri na kaundu kama karareherwo thina nikaga kuga kuma kindu kime zero rate ngituike tax exempt nigakoretwo kena kizungumkuti na twataririo hana no tugucaria andu tuthomithia andu horo wa utiganu wa kindu gerwo ni zero rated kana ni tax exempt ona gutuika watho ucio ni urahitukire riu weterire gwikiro kirore ni president wakura thirikari ikuruta mbeca cia budget wira ucio urarutirwo ni mubunge wa Moro ugwitwo Kuria wa Kimani no hena ihoro rironekanire tondu thirikari irabatara tongerera 3.6 plus 1.2 3.6 plus 1.2 4.8 nicio thirikari irenda trillion nigetha budget yayo no mbeca iria KRA iraona ingiona ri ni 3.6 billion trillion kore turaga 1.2 trillion haya hari 1.2 eno ri thirikari ni irenda gwetha 120 billion na njira cia kuongerera magoti mau mararegirwo nigetha icoke ikombe kana icarire na njira ya ngombo 1.1 trillion iretekeririo 98.5 billion hari ici billion 120 ri ireciritie kuona na njira ya kuongerera igoti ri irerirwo no wongereire 98 billion 102 billion 22 billion 22 neguo ni 22.5 mukomenya kuria mukuruta one riu eto icige kombirwo haya hau ni hoturi nitugweterera tuone haya no ikombirwo na mbeca ikombagwo guku bururi-ini kana igakombwo nja wa bururi kwi andu wira wako gukombithia thirikari mbeca tathie page 5 ona gutuika ici cia page 5 ni minister wa ukui etagwo Davis Chilchil aroiga atia muthuri uyu uhigireire maundu-ini maingi aroiga thirikari ni gukomba ciringi bilioni 100 cia kunenehia kiharo kia JKIA na thirikari iracokera iga atiri muthuri uretwo Shivayo wa kuma Zimbabwe ri tutimui oni marakanire Shivayo the government denies businessman tetemati involvement. We don't know this gentleman. Nigwariga ni tuthome hau na githungu. I saw him for the first time in the media. He's not in any of our documentation, whether as a bidder or a partner or a partner to any of the bidders. Mundu ucio nie ndimuonaga kwa inoro. I saw him for the first time in the media. Akitukorete bisa gatheti kionanitie bisa ciake ahurito bisa State House. Mena kwaja the Saturday iraona ni magithaniti na president. Chirigiri arauga tutiwe mundu uyu. No igwa gukana emiromo. Tutiwe mundu. Tomonira ria mbere kwa media. Kethitio na maundu maingi muno kama u. Na wiraito no guthomo araiga atiriri. Neither Mr. Chivayo nor his company IMC Construction is among the bidders for the airport. Ati Chivayo ri mundu wa kuma Zimbabwe ri uyu gatheti ya The Standard direta rito itekomba kugweta twakinya ho nitukurithoma ri ikaiga atiriri uyu ri ithuĩ ndareritie wira wa guthondeka kiharo ona kambuni yake ndireritwo ona icigire citigarite cia China ri hatire handu arokira tamenya wira uyu uretitio ni makambuni 40 makambuni 40 nimo maraikitie ihoya ria gwaka JKIA kurathire atia kuratuika maya meri China Road and Bridge Corporation CRBC na Sino Hydro nicio igwaka kuratuika acio mena experience nene muno ya gwaka project nene teno thini wa Africa na kuratuika atiriri ni waria after 40 companies that initially expressed interest were eliminated during a pre-bid stage earlier this year. Yes. Amwe mondo kagakorio niki wakite kugwa ringi akite gataraca kero gataraca weri. Gatigitwarana na kiharo kia ndege. Na kira kirenda gwakwo hari ari. Twakurora we ndukinyetie ikiro iriku. Ikiro cia gwaka riri kiharo kia ndege kiu no giakirwo ni Muchaina CRBC na Sino Hydro. CRBC no ne raka Uhuru Highway. Ne raka ne yakite mafara maingi muno guku. Ndona Uhuru Highway kiheo kiria. Ne thakarite. Ona Ngong Road ni thakarite muno. Ngong Road. Marathondeka nginya guthina maguru ha mwithikiri ona haha ndiamenya niki kigo giakitwo ha bara terathi iguru haha
Serena kire All Saints Cathedral githe tikire ya etagwo viaduct ni etagwo atia agagetwo viaduct kana karetwo atia tare muhunguru ni muhunguru kana ya iguru gathi kumirira ya iguru gathi nduguhutia guku thi we umete ru tauni no tareke ni nguthi honyone wega tondu ndirikana hau hakitwo ndi kindu we kiragutisha it's a marvel haya kogo Nairobi ni racenjia it's an engineering marvel ona haha Ngong Road ni getha wone kiwanja giki kina hau ri Taranta ri ona he handu irathi iguru haya Ketukiga atiriri kurio maundu maragikwo ku Nairobi tutigwa tegukirete oguo no riu ni waigwa thirikari ni yarega mundu ucio uria Civayo Magoma timoe page 5 tuthie karatathi Njoroge page 2 waigwa ndeto ciake page 2 page 2 mwiretu ogwetwo Joy Kanini na ni ahuritwo mbica haha niwe wi haha thi kuma kuria Nyeri baba wao etagwo Reverend Peter Gathu Kanyua wa kanitha wa Gospel Celebration Church kuria Nyeri na Joy Kanini wa ciurariria ndikia mohoro kairetu gaka gake tondu tugetire kairetu kia miaka 25 kendage iratu ku mwena wa Nyeri mwiretu uyu ni ari ndugu na mwanake ogwetwo John Mureithi Mureithi aroikaine muno ta Tizo Tizo Mureithi ari wira ararutaga Mureithi ari kuhurira family ya Joy Kanini thimu kumoria kana mamuiguite ru arahurire ithe wa Joy niwe uyu mutungatiri Peter Gathu Kanyua wa kanitha wa Gospel Celebration Church mutungatiri makiona na mwanake ucio mwendwa wa mwari magagithie nginya kuria Nyeri Central Police Station ukihura report muti ukigwa haria ja wa OB mweterire mugitungatirwo thiko igire mbere yo Reverend Kanyua na chamaneti na mwari kuria Nyeri town na mwari mokite na nyina okite gutethiriria nyina to maundu twire tutatu uguo na magikimwira ni gugiuka mucie kwonera muria kieni na baba akimura ndwirega mucie ni kwenda ukiotuone muritu agikiwa baba ne nguka tuonane that promise never came tondu no maikarite haha metereire magitungatirwo ni borithi ri makiarangia hau uguo ri makigwa borithi makihehanira kuria thiini atiriri he mwiri wonekete na ni gicunguruma kia mwiri gitire na maguru na gitire na mutwe na gitire na moko boyfriend yo wake ri akiaja kuga atiriri gwita kurugia kanua ati ni onete Joy thiko igire mbere yo na meukite tu ku report ati ndari oneka kuma hindi yo magikiguithania muthenya uyu ngimacamania Nyeri Central Police Station na ndi hari eri ndi koragwo eta ni ndimi hari eri town oiko town thini na ukigira Nyeri town ni rumite na Nairobi ni magicamania na mwanake nigetha makirifote na kiuguo magethaga gutethio ni thigari me hau ri riu wa borithi haha nja ya borithi Reverend uyu Peter Gathu Kanyua ri akigwa thigari cikiuga atiriri he mwiri uronekanire na nduramenyekane wao na wonekire rucine ru but Mureithi assured me that he had seen it and confirmed it was not Joy kuriko wita kurugia kanua ona no akweria no akuria unknown to the family detectives had recovered a human torso ru nikimwiri kiu gitari na maguru gitari na moko nikipati giki no gipati giki haha ya ginya ngingo na kuma ngingo ginya njohero kiu nikitwo torso gitetwo thini wa itura ritagwo Gangarithi ni gukwena ku ni nyonetio ni mundu gwitwo Kifisho post Dr. Paul Kifisho na guku Gangarithi ri nikuo Mureithi uyu aikaraga turamwe ginya hau tutike gukorwo turamietha no mirite turakurumirira muno kama utwire horo wega fiu undu ungi nyingi wa hahurire baba wa muiretu ri Reverend Kanyua ri hindio mariona menario na Mureithi haha akirora akiona Mureithi ena thimu ya Joy no ndire na sim card akimuria atiriri kawe na thimu ya Joy ni anete no ni arutire sim card hau okay kini kiuria kia mbere kiria kiragwo riri ni twamba toigwa atiriri wamba warugia kanwa watwira atiriri
mwiri uyu ri ni thira na ndarwa na ndati wa Joy we wi wahota gutambura haya wacoka ndakuona na thimu ya my daughter how hethi na mbere haya murithi ri riri oriri oguo ri akiwa tene akoda kuhura thimu akiura murithi akiura akiura ona harero atiriri eyumithirie nja tondu riri borithi nimaigire atiriri ukaitobetu itarira kinya ri ukatambure mwiri riu mwiri uria ni urehirwo Nyeri County Referral Hospital mortuary ni borithi Reverend Kanywa kiro ni tuthi tukone ugakirore oya iguo guo ri akimunya the body had no head arms or legs mwiri ndurari na mutwe na maguru na moko but there was a birthmark on the chest that looked exactly like my daughter's. No, fa ogitwo Kanyiri gathu arora ri akiwa haha githuri-ini heka birthmark ka mwana wakwa ingiririkana. It appeared as if someone had tried to tamper with it. Na nikageragio guthogwo nigetha gatikamenyeke gatikoneke. DNA tests later confirmed the family's worst fears. The torso belonged to Joy. Gweko thuthurio uria wetagwo wa DNA guoya uria family mari naguo ugituika ni wakindirwo wega biũ ati mwiri uyu ni wa mwana kana gicunguruma giki kia mwiri ni kia mwana wetagwo Joy. Ni gwacokire hwaini ucio thigari cia Nyeri ni kuruta wira biũ ni macokire magithi makiona limbs ni ke lower limbs ni maguru si maiketio karathini kia nylon na gigateo riri kiratathi keiru nona haria mwiri ungiratetwo hakuhe na maguru magateo na hau thigari ni ciathire nginya kwa Mũrĩithi hostel na magikora iratathi na magikora matirisi na thakame thakame ya mundu. Haya aikaria guku ni macokoretwo makiuga ati ni maraigua kamuruke gatari kahera gatari kega kuma kioro kia irima kiria gi hakuhe mita 20 kuma nyumba iria maikaraga no kioro giekwa ri ni kuronguo kuronekire maguru riu na moko. Andu morio ni marauga ni monaga Mũrĩithi na Joy manyitanite moko tondu mari arutwo Nyeri National Polytechnic maroneka mari andu mendaine. But Mũrĩithi was a quiet man. Nadu amekirithagia rimwe. Tiega kaba mundu aragia. Kaba i mundu ra. Kona kwiragwo haria rukireire. Niho rurikiire. Kura tuika atiriri. Joy araikaraga Classic Estate gwacia Nyeri hakundu gwetagwo uguo. Classic Estate ni wekaine muno. But frequently spent time at her boyfriend's house in Gagarithi. Ni arathia gucerera boyfriend ino yake etwa Mũrĩithi kuria Gagarithi na ona ndu ni maramuonaga ona ndu ni maraiga atari kwi maraiga atiriri ni maramuonete muthenya mweri 8 ri thiku 2 mbere ya kuragwo ri ni monete Joy kwa Mũrĩithi akihura nguo. Riu Joy na Mũrĩithi ri twaigua Mũrĩithi arari mundu mukiri etiguo was a quiet man na ke Joy arari reserved ni mundu tandete maundu kurangara nguo humble muhinyihia and deeply private na mundu taramenyeka maundu make no ni kuroneka ta makararanirie na Mũrĩithi ngero no igioka kugerwo Njoroge no na gwetha no mirete etiguo ndarigwo agakurekeca agagutwara una no nderirwo na mundu othe wiciragia kuraga mundu amenye gutikirite perfect murder no nginya ureka kaundu karituma umenyeke tondu thakame ya mundu ri ndegaite kathe tuhota ya nyamu. Pole sana we family ya Joy Kanini. Pole sana Reverend Peter Gathu. Pole sana Reverend. Nithuthie page 3 naguo ningige undu ngi wa kieha. Ciana iria ingatitwo thukuru kuria thukuru itao Chemelil Sugar Academy kuria Githumo magicoka ri ni magicoka na bia na magacoka na aciari ona ina ga shopping riu mikorera okire kuu aya iratunya nginya aciari cio thimu arimu maroyagirirwo ruthingo rwa iguru makiura mikorera irethaite na maruhiu macete maruhiu maya moru njuguma na megue na riu kwa maratunyirwo kira kindu marera gwitirira ikonia ri haha muthuri ure koragwa arangite akirangira thukuru netagwo Lina Store arugamite na njuguma yake ri arambire aramandwo na rufa na gibanga mugongo. Pole sana kuri we taigwe they slapped me with the flat side of the panga on my back. Araringirwo na banga kimande arora no weterere arero hingure murango wa gate na no amya mako marugamite na gacuguma hau na tondu ari muithikirire ruhiu roro rwa mumanda ri rwamba rurate manga tairi cia muithikiri wa ndangiura ati mikorera batagirira thingo
ni arimu makĩũra arimu matingĩrũa nao umenye ta rĩu wĩ mũciari we Kamau andũ mena hiũ gatarĩ wĩthare na rĩu umenya nĩ thoni nginya ciana ciaku ikiona nĩwe citigĩrĩte nĩwe star ũkĩũra gũtitanekagwo imagine mwanake ona mwarimũ nĩ wocio nĩ atahambĩrĩra rũthingo nĩ kũrarora okay reke teachers who had been receiving students were forced to flee for safety. Some teachers scaled fences while others ran into the vast sugarcane plantation. Marathia kuhitha na igwa. Ni kuhitha igwa ine no he mwarimu muratihirio muno. Icio nĩ ciaraga mĩtheko. Na aratemirwo na aratemwo muno na arĩ thibitarĩ. Kumbe ati nĩ ciana iracokaga cukuru. Mĩkora irateka advantage ya ciana igicoka thukuru. Tondu ciana igicoka thukuru gicokio thukuru ri niko na pocket money aciria mama coke mena thimo by the ndona reka undu gwatie nicio ni gwatie niguo kora cukuru kihingurwo ri cukuru yako na security yako igana na niguo maracokire police na nona arimo aciari na aruti a wira marahithire kui kire-ini gwita gwatia igwa-ini nona handu hothe hagi andu ingi he kwendo muthigari armed ndonire ona kanitha nĩ kwendwo thigari ina mĩcinga kanitha ona nginya magongona ta ma mathiko magongona ta ma uhiki ona ngurario handu hothe hakira andu 200 nĩ he kwendwo borithi armed mundu ena mũcinga eni kwanja rĩu menye rĩngĩ ta rĩu rĩngĩ ngurario rĩ mwathiĩ rĩ kana mwathiĩ nginya rũracio rĩ na menya nĩ mũrĩtigĩra family ĩyo kanyamu one ke kugirwo riu gatitigagwo riu kenda thimu mwacira kuria moiguithania ri na henda mugathi mbere ti muthenya ucio bia mugatwara mbere muthenya ungi mwoka tari mugakongowira yani formality tu andu mari na ndona ri kaundu kega henda mugathi mbere mukarikia biashara iyo kana mugatwara iceki one tondu ri mugacira ta Thursday igongona rigakora ria Saturday wako ni murikitie tigo tuiga hau nyumba mutinde nyumba njoroge andu manogaga ugitio mburi ni uregire nacio na ringi ukibagaini ku theinie na mbeca ni uheirwo ni andu group ni hothire WhatsApp ni uhotheirwo mbeca 100 ucoke urenda gutwara 50 ututindie nja ni tuhotire tutiere nginya mume nyumba ngigwa ni gukunya no gukunyanagwo no kwamba kuingiragwo nyumba mugagitigwo nja na inyue na murire aria moima mwagire kuria uria nake ri tubeca turia arahothirwo group na WhatsApp ri ni agaire tumwe ati matinde cira muhiki no mani thoni ugairwo bio twarire family ria ukahe mbeca ma 300 ugatora 50 tu tungi ukarega na tu ukarega bio na wahetwo cio thoni ndohetwo tugure njohi mathina mamaracoka kuma thutha bese cio ndo hothairwo ni andu no kayo thoni ti very serious wagire guthio kuringana na undu itu wa gikuyu ri uthoni wagire gutwarwo ni muhiriga wanyu na aciari aku aya angi ni agugutwara kumagaria na kiria waneo ni andu nene giothe tiga kugaya kiria wahothithia uko group-ini waheo ni group cianyu arata twara bicho ciothe na ungigatigia icio bia no igakunyarira tathi page 8 yes Pejiti president yarari kuria bururi-ini wa Faranja gikomano kia kiria gitagwo kia G7 kia mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ no araiga atiriri ati bũrũri wa Kenya ri ni tũtũ gĩtĩo gũkĩrora ithuĩ twĩhete gĩtĩo ithuĩ yani ithuĩ tũtiendete ithuĩ ta Kenya no na gũkũnja tũkorwo twĩnamĩirio nginya andũ moragia mangĩona bũrũri ta wanyu kari harĩa gĩkũyũ gwaga mũndũ mũgonda iguagwo kwao Indrigwa President Uhuru says that Kenya should be proud that the country has attracted global attention and he's being invited to meetings. Point of correction, sir. Yes, sir. President Ruto. Oh, President Daigao. Uhuru. Oh, Daigao President Uhuru. Sorry, I take that back. Yes. President William Ruto. President wa bũrũri wa Kenya. Uria wathurirwo rucine tene ni andu. Aingĩ muno. Tondu ni akoretwo agĩũkĩrĩrwo kũrĩa mitandao-inĩ nĩ rĩrĩ. Nĩ thabarĩ. Ati nĩingĩhirie thabarĩ muno. Arauga thabarĩ ici cina ũguni. They are essential for strengthening international partnership and advancing Kenyan interests. Arafu ndũngĩ araugire rĩ Kenyans should be proud that the country has attracted global attention and he is being invited to meetings. Nĩ gwĩtwetagwo mĩcemanio no ti gwĩtwara. Na acoka iga atĩrĩrĩ all these things are not happening by jokes or accident. Ti theru na ti mutino acha. It is because the whole world respect the work we are doing. Ni ati thĩ yothe nĩ ratia wĩra ũrĩa thirikari yake irarutĩra a Kenya. By the way bũrũri ũyũ nĩ ũtĩĩtwo mũno na gũkũ nja na nĩ twendetwo mũno ithuĩ nĩ ithuĩ anga twĩmenaga. Ni ndioi Kenya nĩ hegĩte ona gũkũ nja no twakinya gũkũ rĩ tukamenana tukanyararana tukairana ukarigwo nĩ kĩgĩthia na mbere no na gũkũ nja twendetwo ona ageni arĩa mokaga gũcera gũkũ Kenya nĩ marigagwo atiriri
ai inyu no inyu ni ta mucii ona kuria matura-ini riu he mucii uhotuka gukona i mucii ni wiriragirio ni everyone ona kumane kwega no ungiingira thiini kwa ngui kuihire ngui no ukitu koguo kamucii gathaka gatheru kaihiga kwaja kungania kamucii kaihiga gicagi na kana maturubari kaiya karengereirwo wega na kageti na ni kuingira gakari ona nena ng'ombe nyingi ku yani mukadi maya mucii ucio no kumbe oingira kuo ni ngui ni babeli Tobie page 10 page 10 turero atiriri gukona ciana makiri ya milioni 3 ciuko igeranio tondu kwina kigerio gya KPSEA KJSEA na KCSE haya nigeranio 3 KPSEA ri ni kia grade 9 KPSEA ni kia grade 6 na KPSEA ni kia grade 9 KPSEA kigeranio gya KPSEA kina ciana 1.3 million KJSEA kina ciana 1.2 million na KCSE na ciana milioni 1 Okay. Kuratuika neck ndire yakorwo no ndu toyo. Ni neck ino ya ndire yakorwo na igerio nyingi u. Ndire na korwo na ntiga igerio nyingi ginya aruto ingi gu mareka kigerio at the same time. Nguna tari ithurano. Munga mecira makwa marahoro ithurano. Nguna tari turari horo ithurano. Ni igeranio. Na nona tondu gwatiga miaka iri ya gwika kigerio gya KCSE ri mundu theriagiria guganeka kigerio gya KCSE ino no mwaka uyu no uyu no tu ena kanya ga ku register kigerio gya KCSE rita ria mbere KCSE yakirwo 1989 niguo ngatheti yandikite haya niguo yakirwo 89 kana 95 anga 86 kana yandikite 85 kana tatu ria ngikoni uratuona na uratuona mwalimu Jago ni KCSE ya mbere yakirwo ri na no nyende mundu wekire KCSE ya mbere ono kora tuigwa twandikira ngikowe ni wekire KCSE ya mbere piu joka ni mwekire inyu ya kire ya mbere yetagwo 8 ya mbere KCSE igithira next year ri no nyende aya marameka ya muico na aria mekire ria mbere ri no ni mathondekere kiria kagotiti igeranio festival kire kidogo the festival aria mekire kia mbere na aria mareka kia muico by the way how ka doring ruhonge rwa kurwana na mirimu guku bururi ni tagwo National Syndemic Disease Control Council roiga atiriri murimu wa HIV AIDS ri ni aria mararwara eruri ni marathi magwita namba ni rathi nyihanyihite neguo no atumia nio marakora na kurwara murimu wa HIV AIDS gukira arume hena county iria cina murimu uyu muno county kana kura kurarwarwo muno ni Nairobi haya Homa Bay Githumo Siaya, Migori, Busia, Kakamega, Mombasa, Kiambu na Naikuru. Kiambu ni kurarorwo. We. Kiambu mwemenyerere ona utikora ukugema andu memenyerere. No nduragwatanio tatene. Andu ne mamenyire riri kwimenyerera. Mundu egitagira ate. Ni kuri no uhuthire mubira. Na kana ukindirie gwaku. Na riu ri kwira gwatiriri ukindirie gwaku ndokorwo mundu ria rekindiriria gwake ri onake ni mwihokeku na nyita ndugakindirie nake akorwo ni no ukindirie gwaku na bado akorwo nake mundu ria rekindiria gwake ri onake ugagweta ini so ni andu eri mehokane neguo na makindirie na muno riri zero grazing Ibrahimu Ibrahimu akindirie gwake gorati karori muhirega wa Ibrahim niguo tahotaga gukindiria Ibrahimu ni taru he movie rerorerwo he nyamu rerorerwo ireto ya polygamist irehete itumurite ndereti nditukuria nenda-ini tiga kwamba kuma hau tudiendere gwa music ada ore hau page 10 kiandare andu milioni 2 kana ciana milioni 2 ni cio irenduo ithi kuria TVET magathome na njorogereke ngindire undu uyu kothi cia moko mwana agithoma kothi ya moko ndakaga wira wa kwandikwo kana wa kwiyandika na kothi ici cia kuria TVET uthie thome utigire muciari tigire mwana wakwe na kothi ya moko uria njira tungihura nayo na kwaga nokia na tuhurane na wagi wa mawira ni guthomithia andu na thirikari ni rahuthira mbeca nyingi muno kugaciria TVET riu TVET nyingi utikindu gutari na tonginya ukorwo na mbia ni uthia TVET ugathomithio tuhu ukarata rikombero wakomberwo na utikuga tondu he meciria makoragwo ho ingenda gukumithia ati TVET guthia andu aria magwire wajinga atara mataigwa na tiguo aca mwana wina A no athome kothi ya moko mwana wina E no athome kothi ya moko neka muteithia ni kaundu nyonete kogo no njire aciari muona TVET riu ni ciokire wega twara ciana ithome kothi ici na mambo itakuwa mzuri niguo yes
teka tuthie back page murogo maguta megoro Kenya thi America hena tundu twangathĩtie karatathi ka mwicho he tundu twangathĩtie cokete kurehe kuria mubira twega muno nginya mabira guku kurekirwo mubira guku rathakirwo riu wecia mubira resort ni mugutuhe na mugure na Festus ni reke ngahutagia riri tutu twa kando tumaundu twa kando high fuel prices hurting many Americans just like in Kenya Njoroge thikiriria haha maguta guku gwito turenderio ati angekoni wiriga kunyua maguta guku maraima 215 214 hau uguo 214 ungithia America ri maguta metagwo gasoline matitagwo petrol petrol ni kwa thungu British America ni gasoline no elite radio atia acha shiringi 500 maite tu kuria America maguta America mena goro maita matatu ma Kenya he no ndukaigwa ma America maandamano ma maguta America matatu itigomaga no maraiga ati ona mena goro ri ona mena goro guo ri ona maisha ma America no guo megoro kugo ni maraigwa ruo ni Njoroge wa githiji oi America kwenjwo unyenjagwo ni 5,000 na 6 kwenjwo tu onaga kwenjwo tu machini uko andu marito hirwa ya aitu meko uwe atiri haya ikagwikuritwa atia America etikio turonia ngathiti gitwera umatira tutumira kindu tita tene tutirathomire nawe ha ni manikio andu acio me US ni matuhutitie twaki tuhutire ndora mwe US ndora itiroka kumbe like Kenyans many Americans are unhappy with the increase in the price of petrol and are waiting to show their displeasure with the government at the ballot box in the midterm elections planned for November. Good. They are waiting. Ona tofauti ya kuria na guku. They are waiting githurano. Makonania marakara mao na githurano. Ona guku. Tuonana gimarakara nake. Ikumira fara. Tomira fara tugeka. No tiganu. Ugira kari uri thirikari the best way. Eterera muthenya wa githurano gitiri kuraihu. Eterera. We thio koja owainduka oaigwa arakara piori. Handu akoruma na online ri. Thio kadi yaku ya githurano ukamihura wega. No kandika kafuku mheshimiwa ariga thwaga cagwa turia tukona kafuku ukandika muthenya wa githurano wakinya ri do the necessary yes tondu tikirie tugicokeria ni ngathiti ya The Standard Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia migunda ya macani ya Limuru. Ni kundu kwega wa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa guceria family na kundu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa migunda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Ihinda ria heho ri hakuhi gukinya, mabati maku ni mehariirie, ndugeterere kugia stress ni mabati kuingiria mai. Guku Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na decker tiles. Uhoro mwega ni ati delivery ni free guothe bururi-ini. Hura thimu 0709 368 tuhariria mucii waku ni undu wa ihinda ria heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Juja. Wao ndo hii kitu inanitafua. Yatiga wega kana ume. Gaka digetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingi guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999.
iroto nene oyo riu niwe mutumia wa Vil na muiretu mweru wa guku Rani mahinda maritu wene kwambiriria wambiririe gukua muiretu uta mutumia waku kihiko gitu nawe gikoragwo kirio ritwa muthenya umwe nigigoka kiriganire witikio tangithingithika ihinda riakwa niririkinya muthako no uhotwo kuhuthira ugi no riu ti hinya ugwika atia wathoma riria thi auga aca mundu umwe kwiyumiria na kuga ni hatigitie okorwo mutigokorwo mukiehera mugunda-ini wa baba inyuothe haha ndamutinangia tucunje Inoro TV mucii wa thinema mwaki uria o rugano rukuigaga na thuti Who's fooling whom? Na tutanathi ho ndatumiro Charles Wango ndithire ikoragwo US ara njira atiriri bei iyo ikoragwo ya gallon ti lita imwe ta guku na gallon imwe ikoragwo na lita cigana 4 kogo makire na raithi gukira guku haya riu ni tuima hau ukira wa ngondu matierega riu wa ngondu ni werwo ni kamauka undu who's fooling whom no cio uratukigia kana agatukua wana Minister wa ukui Davis Chirichir muthenya ira ni araririe na ndikia mohoro arauga ndoi mundu uyu mushivayo wiki na shivayo wa kuma bururi wa Zimbabwe na ndarakuruhana handu na waki wa kiharo kia ndege kia JKIA kiria Chirichir araugire kirakona bia cigana billion 154 na ti billion 310 tora kureritwo na kubu no rarehete ndeto cia tege gwako na billion 310 ndati nditigire hau ira igatiriri no insiders aria makorwo ku thini maratwira a different story koguo hena andu moi ndeto ici nio marahe mwandiki wa mohoro na mwandiki ni mugitire to nginya auge kigatha njuge wake no haya mundu gwitwo Chirichir aratwira atiriri contract iraheanwo ona utika ciari kambuni nyingi muno cioritie wira no igire itigarite itari iramenyeka no kuheo gatagati kao ndeto ici ciothe cina nduma niguo njiguaga ukimeta nduma cina nduma nene muno hatire na transparency egie thuguri no na mbeca cia gwakairwo imaku thirikari yenda wega ni rero atiriri yenda kuhoreria ngoro cia Kenya ri yenda kunyihia marakara ma andu ri make public contract iyo na riko ratika atiriri if no contract has been selected agikwa uti contract ikiheanitwo why are detailed figures and consortium names out agikwa gutigire contract iheane toguo njoroge oroiga ri niki basi mathafu maya maroimako mathafu maroneka we kabni ire kuhegitio goyo kana mathafu twira atiriri twakuhe na wera bidite mbeca cigana one haya how did they alive at 154 na tiari maritwa ma aria megwaka ni moimu na bicio no murona haha mwiroreri ya president makigeithania na mundu uretwo Shivayo uria Davis Chirichir auga ndamoi matimo uyo ate matimo uyo kaneno ne bica yai acio ti yai iyo na twamionete hindi ingi haya page 2 ri ira kuraikirio kura nginya hakuhi utuku page 2 ya gatheti ya The Standard kuria bunge budget igikirio watho wa kige no gikirio kura ri ciaikirio utuku no ni rakihitukirio cio watho ni rahitukire riu tugeterere usainwo president ni acokete akire guko aracokire ira rucine acoka rucine arikuruka Mombasa rituge kwaragiria ku areri ya Kenya matiendete bururi wao Kenya okay sa tugeterere tuna kana igusainwo muthe kana niri njorogeta ntuthie page riri tuthie page we tambia thikiririe Kamau page 3 iri twanari kana kora kunyithania turigie na icio ngwenda turigie na page 3 tondu ina kaundu he kaundu ni ndamenya mwe thikiririe kaundu mukuigua he kaundu ga kumukenia muno page 5 ri Fred Matiang'i uyo wa kiama kia Jubilee muthenya wake ari kiumia giki ri ni acira muno na group ino retwo Linda Mwananchi ino ya Orengo na Sifuna na mundu gwitwo Babu Owino ni macira muno muno na kuratu kama Matiang'i ara mathaithire na aracira nao mamu support gete gia president na rais marasamanitie muthenya wake riri marasamanitie na mundu gwitwo Babu Owino na mundu gwitwo Orengo no kimia githiru ri Matiang'i ni mabite gucamania na Sifuna na kuratu katiriri micemanio ni no eriri mundu gwitwo Matiang'i ni arenda kugia na kindu ito alliance akiuga ati Linda Mwananchi na Jubilee marashare common vision ya kweheria thina uyu kuma kuri maundu maraiguana no rikana hekigora njiriri atiriri
nä kohe hahå mũkĩiguanĩra ũndũ no ũkorwo inyuĩ ngoro cianyu cirarora gacĩra kamwe tũkorwo mũgũthiaga Nairobi mũgũthiaga kwanyu Magumu no yani mũĩ mũrenda gũthiĩ Magumu koguo na mũgĩcaria njĩra ĩrĩa mũkwenda gũthiĩ Magumu rĩ nĩ raithi mũno yani common shared belief rĩu maragĩtuka mangĩhota kũnyitana grupu ici ciothe cia mũng'ethanĩro rĩ no mahota gũkahota President William Ruto hena gathĩna Kamau karĩ kũ Njoroge takanĩrĩre. The emergence of the Sifuna Orengo axis within opposition has complicated the Gachagua Kalonzo strategy. Taura. Riu mwirore ta njira we rona atia. Utagĩtaurĩte. Ati gũka kuoneka gũka gwa Sifuna. Na riu coke inyitwo na Orengo nĩ anjia kũrituhia rĩrĩ mwena wa Gachagua tondu Gachagua nĩ kũronekaga ta marendaga gũkorwo nĩ Kalonzo. Nĩ wanyita? With Sifuna increasingly viewed as a key figure who could demand the running mate position. Haya rora Kalonzo na Gachagua matite maroka memwe no mwe na matiangire rekate mwe no gyoke othe ni muteng'ethaniro no andu othe maracaria kuringana na mundu mwe na uria ri tiguo riu matiangire athie mwena wa ni waikara thi na mwena wa Sifuna haya ruguka access ino ya Sifuna kuratika atiriri ni kurituhia he mundu koretwo kire kumaiguithania etwo Kipruto Arap Kirwa no muririkane ari waziri ni wohetwo wira wa riri ari minister mwega muno heading the coalition building effort and is expected to brief the opposition leaders on its preliminary finding regarding a formula of identifying a joint candidate. To the page 7 aya page 7 ni hodi igoti ni rĩrarutire watho rĩrera thirikari nene icokie thoko iria yote Kiambu. Haya thoma page 7 thirikari national government etige kuingirira county thoko cia county ya Kiambu. Tukiaria mari to betrore facts ira cihana ri mugunda wa ukoragwo irungu wao migunda ikoragwo ya thirikari cia county county no custodian governor no custodian Jaji Jacqueline Mogeni nyaraugire ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ka county government ya Kiambu na national government igũrũ rĩgiĩ waki wa thoko ya Ngũriba, Karuri, Gakowe na Maguguni nĩ hararehe ngucanio nĩ ĩrarehe ciũria nyingĩ mũno cia gĩgatiba ciĩgiĩ kũgitĩra devolution. Tondu riri thirikari cia county ira igatiriri kana makĩria na ya Kiambu ithuĩ nĩ ithuĩ custodian ya maũndũ ta marĩkũ ma nĩ function cia thirikari cia county governor athi gwaka thoko ri borithi magatumo ĩtaru ndona ha thigari cia harĩa thoko ya Ngũriba Thika mathiĩte hau marerirwo mehere thoko nĩ cia county thoko nĩ cia governor Njoroge ucio nĩ wĩra wa governor igoti rira kindiria kindu ta autonomy ati thirikari ya county to nginya thie kahoe rutha gwe thirikari ya ena wiyathi wayo onayo batigirĩtio gũ collaborate no ndiagire guthi kwara ruhi kana guthi guikara guthi kuga ati ni ta guthaithana irathaithana andu arĩa othe maraka harĩa Ngũriba mutikageri kuroka gwaka hau murerirwo mwehere na gutire thoko cia national government thoko nĩ cia county government waki wa thoko ni wa county. Yes, ona gucirugamirira niki thirikari nene reka thoko-ini Njoroge na imagine ikigatana na atumia a mboga na nyeni na nyanya kwina ira mwingi muno wa thirikari. Yes, wa national government ne thie kaigatana na andu ama bandits ni me thoko ni cia governor. Good question. Good question. Thirikari nene ne thie karute maira ma kurangira mihaka ya bururi eti otinde gĩuka kũgia andũ kũrĩa thoko-inĩ no anyita ati nĩ ithuĩ nĩ thoko Ngũriba nĩ itianyu nĩ ya governor nĩ ya county government tuamwe nginya hau twĩ hamwe biũ. Haya tũrĩ kĩrũ na page 3 page 3 nĩho tũrĩ mwĩroreri na hena story igĩrĩ kana ithatũ igĩrĩ na tuge igĩrĩ tũkwanji na arĩa igũrũ kũringana na gaka gĩa kĩanda mũthuri ũgĩkorwo kana guka ũgĩkorwo na twana twa mũrũ guo kana mwarĩ guo rĩ wathora igate twana tu to nginya tugaye igo tukugaye aya ciana to nginya igaya cowe kana guka we eni ciana ciagire kugaya riri aciari ao aciari ao nao magaye kwi aciari ao tare uri Njoroge wa Gĩthĩnji tondu nĩ retwo dual contradictory kana kangigaya kwi guka weri na gacoke kagaye kwi ithe ri no na icio nĩ duo tari Ciko ndangigaya gwa Gĩthĩnji Ciko nĩ agaye Njoroge nake Njoroge agaye baba wa Gĩthĩnji. Yes, that makes sense ni that makes sense mwana ti wa kugairwo ni cowe kana guka we no kana kaiko kaiguanite na cowe ri kana guka we ri no kaheo kindu
taru gwitwa na tukoragwo twitwega muno kwiguka we na cuwe kana gathiki kana kega nikaheagwo kindu no kagiria kiuri gia kuheo no gia kugairwo ri kiagiria kugerera kwi nyina kana ithe do ne ciro rari gotine kaigwe the judge also ruled that grandchildren cannot manage the estate of their grandparents. Ciana iria cietaga mundu cucu na guka itiagirwo ko manage indo cia guka we tondu cio tithe ne guka if but only if the parents are alive. Angikorwo aciari me muoyo kana it can be proven that they cannot be able to administer no aciari makoro maria kuru muno uri matangĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Koguo mwana wakwa Njoroge ri ndangĩthie gwitũ kumanage Kang'ethe waku ndagĩthi kwĩ wa Kang'ethe cucu wa Kang'ethe amwĩra gaka nĩ gakwa aca kana ate athane ũrĩa ikũgaĩrwo cia cuwe aca we na ariũ a nyũkwa na andũ anyu rĩ ninyi mũgũikara thĩ muge atĩrĩrĩ tũkũgaĩra ciana citũ atĩa kana tũkũgaya indo cia baba na mami atĩa ndona arĩ ũndũ mwega mwana wa Wambũgũ rĩ wa Kanoru na mwana wa Karanja wao rĩ matingĩthi gũkire imu haria magutu kwindo cia Kanoru aca nĩ moe indo cia Kanoru nĩcio Wambũgũ nĩ indo cia Kanoru agaire ciana ciake. Haya twikũrũke ũkĩenda njamba ĩgwĩka ũhiki kũrĩa gwa nĩ cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ meka ũhiki Njoroge rĩ mũthenya ũcio wa ũhiki wĩtagwo atĩa? Wedding day. Nĩguo andũ magacoka magathikũ honeymoon gũthiagwo kĩ? Honeymoon andũ mathiaga rĩrĩ gũkirikĩria wendo wao na kĩhiko kĩao. Rĩu aya mathi honeymoon rĩ mũthuri arĩ na hũba ya mũgũka andathire o rĩrĩ atindire ũtukũ mũgima akĩrĩa mĩgũka ta mbũri. Rĩu mũtumia wake na nĩ wa kuma Lamu aretwo AHO rĩtwa rĩake tirĩ gwete na mũthuri aretwo MNO. Thutha wa gwĩka ũhiki warĩ mũnene mũno ũretwo glamorous. Ũhiki wokĩtwo nĩ nginya thũngũ mũmĩte rũraya. Ũhiki warĩ mũnene warĩ ũhiki kĩrorerwa. Ũhiki warĩ na ma MC marĩa marĩhagwo 200,000. One ũhiki warĩ nginya na mahelicopter. Ũhiki warĩ kĩrorerwa marĩkia gwĩka ũhiki mathi honeymoon rĩ mũthuri rĩ atindire gĩtĩ-inĩ akĩrĩa mũgũka. And he rarely performs his conjugal duties. Tondu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũtumia nĩ othiĩte gũthitanga mũrũme akaiga atĩrĩrĩ akoga mũthuri is sexually docile. Iyo ndingĩtaũra no ngĩnjĩka atĩa iyo no ngĩhũra atĩa ndingĩtaũra igua mũthuri nĩ ũndũ wa kũrĩa mĩraa rĩ kana marĩa andĩkĩtwo ndikerwo on many occasions mũtumia arathire kuga atĩa that her husband is addicted to muguka and rarely performs his conjugal duties. On many occasions, Rumuthuri is sexually docile due to the effects of this evil product from Meru. Mutumia arenda matigane tondu njamba nĩ yaregire gũgatigana na mĩgũka atindakĩrĩa mũgũka na gacoka kaiga atĩrĩrĩ this man MNO was involved with a commercial sex worker. Aya. Ciona ndigũtaũra. Icio tutingĩtaũra. Ona ndeto icio tukinyie hau. Na kĩrĩrĩ na mutumia agari kũmwĩra nĩkĩ mũndũ muthuri akamwĩra I'm going to marry another woman. Nĩ ngũhikia ũngĩ. We nĩ ũkuma gũkũ ũthiĩ. Nĩ gũkũrehwo ũngĩ. Ũhoro ũcio kĩrĩ igoti-inĩ rĩa kathiĩ. No nake muthuri araugire atĩrĩrĩ he accused his wife of being cruel and disobedient. Numanĩkanire kũrĩ igoti-inĩ muthuri niĩ kĩhoya Ngai ndikanekore na kĩndũ ta divorce tondu mũthiaga kwanĩkana na kũrutana nguo mbere ya andũ na nĩ maũndũ mau macokaga magekĩrwo nĩ monekaga nĩ mbica njong'i mũno nĩ mbica njũru mũno maũndũ mau nĩ monekaga na ti maũndũ mega korwo andũ no maiguane mũtanathiĩ igoti-inĩ nĩguo wega kana tiguo yes Njoroge nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mwarimũ Jagon nĩ ndagĩthĩka mũno Mr. Jagon arĩ o kũrĩa Murang'a mwarimũ Jagon nĩ geithĩka mũno na ũnjire rĩrĩa tũgũcerera mũrata witũ ũgwĩtwo Professor Paul Kifisho ũnjire ũkwenda tũmũcerere haya waniga nĩ waiga nĩ wetĩkania na ithuĩ maũndũ macio twaria na mũndũ ũngĩacoka atwĩra atĩrĩ Kamau tondũ kũrĩkĩra tũrarĩkĩrĩria Ngai ndũranjĩra rĩtwa rĩaku mũthuri niĩ ndekire KCSE ya 1989 ndinahota gũthoma nĩ ya wĩyo naho harĩa YouTube no thome ĩmwe aratwĩra mũndũ ũgwĩtwo Irene Wachira rĩ ariga athuri nĩ mwacamba athuri rĩ mũcambĩte biũ nĩ ũndũ wa ũcio wakĩremwo nĩ gũkĩruta mawĩra make ma mũciĩ atuĩkire sexually docile nĩ ngathĩti ĩro igatini Lucas Macharia hau YouTube araiga gwĩka ũhiki ti ũndũ mũnene takĩ nĩ wĩkagwo mũthenya ũcio gathĩnjano ndũraigua mwarimũ mũndũ mũtigaire ndemethio nĩ ĩte rwĩmbo rũu
Kendoreka hena mundu ngi wagwe tondu Joel Kimani araiga atiri muthuri ucio ndari handu ahititie icio nimwe cia ndumiriria twatumirwo ni aria megutwiragira ona Charles Wasaba atira ni egutwiragira na njira etereire muno kuigwa ria Gathige ekuga wa Olin Sacco no ni memerekia murihire na acoke igue kuri iharo-ini kurahana ati thengio gicokereria tukorwo na CPA CPS John Gathige CEO wa Olin Sacco tukiaria uhoro wa Olin Sacco marakungura miaka 50 ya ngumo njega na otogori wakigwa kama mwarikania na mundu gwitwo Gathigeri mugututiga na tafarira ya mathako ni tugukwira kuria World Cup kuhana atia thini wa tafarira ya bitika iharo-ini twina Captain Festus Lango na Super Lady Mugure wa Karuiro thini wa kiharo gitagwo Inoro Rushini Stadium. Thengio muno na twamukira ngeithi kuma kwa Engineer Kenywa kuma county ya Embu. Thengio muno Engineer Kenywa. Asalimike sana. Tita goko kumagwo